Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ah, nĩ ndakena nĩ gũkorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na kũgoca Ngai hamwe. Tumĩte PCA Kariobangi South, no ithuothe tũtiumĩte South nĩ tondũ nĩ tũrĩ na arata angĩ matiganĩte maumĩte in another church. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sophie Njeri wa Wachira. Niĩ na Kristo twĩ ndũgũ mũno mũno mũno. Ahonokirie ndĩ kairĩtu kanini, ona ũkũrũ-inĩ wakwa ndĩrauga ta Daudi, nĩ akoretwo e hamwe na niĩ na ndarĩ andiganĩria. Ngwenda gũcokia ngatho kwĩ Ngai ũcio mũnene, ũcio watwĩtire na agĩtũhe iheo iria itiganĩte na gũtũma ona ithuĩ tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na gũtũhe Journey Mercies. Ngatho kwĩ Ngai. Makĩria ningĩ ngatho kwĩ mũtungatĩri Chege ũrĩa arĩ mũrata witũ, some people from PCA Kariobangi South, na gũcoka gũtwĩta thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na tũkwenda kũmũcokeria ngatho, na no agũkĩrwo nĩ session tũcoketie ngatho. Ndirĩ ndoka Karatina, no nĩ njũkĩte kanitha ũcio ũngĩ wĩtagwo Ragati, nĩ ta maita matatũ kana mana, na kũrĩ hĩndĩ twarĩ na crusade, hihi amwe wanyu mwarĩ haha, na twarĩ na crusade hau ũguo, na nĩ ithuĩ twa ministry na church ũcio ũngĩ, congregation ĩyo ĩngĩ ndiraririkana rĩtwa rĩayo ĩrĩ hau thutha, koguo tũtirĩ ageni mũno na parish ya Kariobangi, I mean parish ya Karatina, and we are humbled for that. Nĩ ndoka na arata erĩ atatũ, nĩ moke haha tondũ nĩ moĩ kwĩyuga meyarie. Ũkai haha, ũkai haha, tũtungataga hamwe nao, nĩ makuga marĩtwa ndikamaugĩre, ndahota kugĩra mũndũ nĩ mũhonoku na no korwo nĩ acenjirie. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njoera guoko okorwo gwaku gũtiratura, ũngeithie tu. Bwana asifiwe. Amen. Andũ a Karatina mũrĩega? Ndinjũĩ ndihota kũgeithania mũgaa wa kĩawa, no nĩ ngũgĩthoma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Lydia Wanjirũ wa Mũnene. Mũnene nĩ ya Karatina mũno, tiguo? Mrs. Na nĩ nyenda Kristo mũrũ wa Ngai nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha. Njũkire kũrehe maitũ, she is my spiritual mother, na nĩ andutĩte maũndũ maingĩ mĩaka ĩyo mĩnini ndĩmũmenyete, na njũkĩte nĩgetha nderwo. Nĩ ti wega gwĩtĩkĩra kũrerwo. Kwĩ hĩndĩ mũndũ akĩangagĩra atarĩ na mũreri. Rĩu njũkĩte nderwo spiritually na maũndũ maingĩ mũno ekũnduta ona kĩhiko, ona so many things ndĩ nacio cia gũthoma kũrĩ we. Na nĩ ndakena mũno nĩ kũnyitanĩra na inyuĩ, na nĩ ndaigua ndĩ mũrathime ndĩ kanitha-inĩ ũyũ. Ngai wa muoyo amũrathime. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Anthony Mĩricũ, ngahonoka mĩaraho ya ũmũthĩ na ngakenera Ngai. Niĩ ndikwaria mũno, no nĩ ngũmũhoya ihoya rĩmwe tu. Maũndũ marĩa tũragerera bũrũri-inĩ wa ũmũthĩ, I mean, mahinda-inĩ maya ma thaa ici, reke tũtuĩke a gũcokerera Ngai rĩu biũ twĩrutĩire, na tũtuĩke ahoi Ngai, nĩ tondũ twĩ mahinda-inĩ maritũ na moru marĩa merirwo nĩ ma mũico. So niĩ no ndĩmũhoe mũhoere bũrũri witũ, maya tũrathiĩ, ihinda rĩrĩ tũrathiĩ ithurano-inĩ, tondũ nĩtuonete maũndũ maingĩ na mĩario mĩingĩ, koguo tũtuĩke a kũhoera bũrũri, kanitha, ahunjia aitũ, ona thĩ yothe, nĩgetha marigĩrĩrio-inĩ, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ matigari marĩa tũtigarĩte, nake Ngai nĩ agũtũigua na nĩ agũtwĩka wega. Mwathani wa muoyo amũrathime. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Wambũi wa Wamatu, ngahonoka na ngaiganwo nĩ wega wa Kristo. Reke njuge nĩ ndĩraigua ndĩ mũkenu thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Praise and worship, congrats. Nĩ ndakena nĩ praise and worship yanyu. Ngai amũrathime mũno. Sophie is my mom. Njugaga nĩ niĩ first born gwake, but she is my spiritual mom. Nĩ ngenaga nĩwe, na koguo mahinda marĩa ekumagara nĩ nyumagaraga nake. Na nĩgetha nduĩke wa kũgaĩrwo na arĩa maragaĩrwo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ithuĩ tũmũboete. Bwana asifiwe. Tumewabo sisi. Changamkeni, era ũcio ũngĩ changamka. Inithia chorus igĩrĩ nĩ menyete, marũge, tũhoe, tũhunjie ndagĩka igĩrĩ tũinũke. Nĩmenyete thĩna ndĩ mũgendi ndĩire, o mũthenya mwerũ nĩkĩo ndĩra. Hoya ũmĩrĩru. Ĩni nĩguo Baba, Ndorie mothe Athe ũka Jesũ. Ũka nĩngwetereire. Ĩni ũka mũthĩ. Ũyũ ũkirĩrĩria. Ngoro yakwa. Ĩiyũrwo nĩ thayũ. Ĩni nĩguo Baba, Ndorie mothe Athe we ũrutaga. Mũthĩni kĩara-inĩ. Aine kĩa mahuti. Ũka mwambararie. Ĩni nĩguo marĩ. Yanĩre na nene. Wewe Ngai. Na ndũhana mũndũ. Ũka Jesũ. Ũka nĩngwetereire. Ĩni ũka mũthĩ. Ũyũ ũkirĩrĩria. Ngoro yakwa. Ĩiyũrwo nĩ thayũ. Nĩguo Baba. Ndorie mothe Athe kwarĩ mũndũ. Warĩ mũtumumu. Rĩĩtwa rĩake. Tagwo Bartimayo. Ĩrĩa aiguire. Jesũ akĩhĩtũka. Amwĩrire. Baba njiguĩra tha. Ũka Jesũ. Ũka nĩngwetereire. Ũka mũthĩ. Ũyũ ũkirĩrĩria. Ngoro yakwa. Ĩiyũrwo nĩ thayũ. Nĩguo Baba. Ndorie mothe mathĩ. Cio itũ. Rĩrĩa kwaga thayũ. Kwaria mbara. Mara na mĩrimũ. Twagereirwo. Tũnyitane moko. Ũka Jesũ. Oke atũhe thayũ. Ũka Jesũ. Ũka nĩngwetereire. Ũka mũthĩ. Ũyũ ũkirĩrĩria. Ĩiyũrwo nĩ thayũ. Ndorie mothe mathĩ. Mũthĩni kĩara-inĩ. Ũka mwambararia. Yanĩre na nene. Na ndũhana mũndũ. Ũka nĩngwetereire. Ũyũ ũkirĩrĩria. Ĩiyũrwo nĩ thayũ. Ndorie mothe mathĩ. Ũka nĩngwetereire. Ũyũ ũkirĩrĩria. Ĩiyũrwo nĩ thayũ. Ndorie mothe mathĩ. Amen. Mũtikũngeithĩtie, ngeithiai. Mwanjĩka ũũ mũrenja nyinũke thaa ti nginyu. Ngeithiai, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kwaya. Praise and worship, Bwana asifiwe. Ah, wazazi wetu hapo, Bwana asifiwe. Elders, Bwana asifiwe na wageni. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngugĩte rĩtwa rĩakwa na ndakĩmwĩra ageni othe nĩ ciana ciakwa manjĩtaga mam na nĩ tũthiaga mũno kũhunjia nao. Anthony nĩwe ũtũrĩte atũkuĩte e kamũndũ kanini mũno na rĩu nĩ kĩmũndũ kĩnene na tũkagoca Ngai. Mwathani arogocwo. Na Regina arĩ kairĩtu kanini na rĩu nĩ mũirĩtu mũnene, reke ndige kũmwĩta ũguo ũngĩ ngwendaga. Na mwarĩ wa ithe witũ ũcio ũngĩ ũrĩarĩte kũngĩra, tũrutaga wĩra nake, she is a teacher like me, na nĩ ciana ciakwa nyendete mũno, na nĩ cinjĩraga mamu haha nĩ horu na nĩ hega, na tũgatwarana rũgendo na kũrĩ o angĩ aingĩ, hĩndĩ ĩngĩ mũgatwĩta tũkaiyũra haha. Na twĩna mwarĩ wa ithe witũ Jane, Jane, Jane Kĩrũngarũ, Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ wa kanitha witũ, nĩ Women's Guild mwenzangu, na tũkoragwo nake even in the evangelism team. Mũtumia wa goro mũno, ndiramũhũrĩra campaign angĩũka no mũmũhũthĩre. Bwana apewe sifa. Ngai mwega na mũtugi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, rĩtwa rĩu inene itheru na ithaka, rĩtwa rĩu rĩkaga maũndũ manene thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, rĩu nĩrĩo tweta mathaa maya ma mĩaraho. Ngai witũ nĩguo ũtũhũthĩre we ũrĩa ũkwenda. Niĩ ndũgamĩte na arĩ na ariũ a ithe witũ maikarĩte thĩ. Ngai witũ, meciria makwa ũmanyite ũgwate, rũrĩmĩ rwakwa ũrũhũthĩre ũrĩa ũrũkwenda, na kiugo kĩrĩa watũtũma nakĩo nĩ tondũ we nĩwe ũtwaragĩra metha na ũgatũhe kĩrĩa Mwathani tũkwaria twĩ thĩinĩ waku. Jehova, ũteithie gĩtuĩke kĩguni kũrĩ ithuothe. Mwathani, ngĩarĩria ndungata ciaku, Jehova Ngai wa Isiraeli, onani ndahoya ndũkahĩtũke. Mwathani, ũkĩmarĩria na ciugo ona niĩ cinjarĩrie, na nĩguo rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria kĩgongona gĩkĩ, Ngai wa Isiraeli, nĩ tũriuga nĩ tũkuonete, nĩ tũkũiguĩte, Ngai, na nĩ tũgũgwathĩkĩra, nĩ tondũ Mwathani gũtirĩ ũngĩ tũngĩathĩkĩra nginya tiga we. Roho Mũtheru wa Ngai, ndagwĩta thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, Ngai, na nĩguo Jehova Ngai we ũkorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ, meciria maitũ makorwo me hamwe nawe, ũtũtongorie, nĩ tondũ tũngĩtongoria nĩ tũkũrwo nĩ kĩrĩgĩrĩro, no rĩrĩa ũtũtongoretie, Mwathani, nĩ tũĩ maũndũ maitũ mothe nĩ marĩkinya kwĩ Baba. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu twawe na twacokia ngatho. Haleluya. Mwamũkĩre ngeithi kuma kwĩ mũtungatĩri witũ George Wamani, nĩoĩ nyumba nĩ ngũkĩte gũkũ na nĩ akũndũmĩte na ngeithi, na cia elder of my district number 3, nake nĩ andũmire na ngeithi. Nĩ mwaciamũkĩra cia mũthuri wakwa na ciana citũ igĩrĩ na tũcũcũ twĩho tũnini tũmahatha, othe nĩ mandũmire na ngeithi. Nĩ mwaciamũkĩra. Thank you. Ngwenda kwaria na mathaa njĩrirwo mũrĩkagia 6:30, na ndona mwatũhe nĩ 6:25. Ndiũĩ kana ngwaria ndagĩka 2 njehere, I don't know, no nĩ ngũkĩrwo. Mwathani arogocwo. Nĩ tũheaga ithuĩ mathaa manene kũrĩ kiugo kĩa Ngai, na rĩu ngũgĩka o ũrĩa njathĩtwo gũkũ. Ngai andeithie na Roho Mũtheru andeithie. Tũkwaria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jakubu, na theme kana kĩongo kĩa kĩhunjio kĩa ũmũthĩ kĩrauga atĩrĩrĩ na gĩthũngũ, "Relying on God to reveal your a true identity." Gũikara na gũcarĩrĩria Ngai nĩguo akuonie kĩbandĩ gĩaku kĩrĩa kĩrĩ kĩama. No mũthĩ ngwaragia ũhoro wa kĩbandĩ rũcinĩ nĩ tondũ ithuothe andũ arĩa makinyĩtie mĩaka 18 o hamwe na ciana citũ, ithuothe twĩna ibandĩ, ibandĩ cia bũrũri wa Kenya, kuonania ithuĩ tũrĩ citizens a Kenya, na nĩ tũthiaga o mũndũ kwa registry ona rĩrĩa kĩbandĩ kĩũrĩte, agathiĩ akagĩra na tũkagĩra kĩbandĩ, tũkauga atĩrĩrĩ, kĩbandĩ gĩkĩ nĩkĩo ngwenda, nĩ tondũ ndaikara itarĩ kĩbandĩ niĩ ndirĩ citizen wa bũrũri ũcio. Ona ingĩthiĩ bũrũri wa Uganda kana thiĩ bũrũri ũrĩa wĩ hakuhĩ kana nyumagare na nja, ndikamenyeka niĩ kana ndĩ citizen wa Kenya. Na kwoguo ndĩrenda kuga atĩ arĩ na arĩ a ithe witũ, ona ithuĩ no nginya twĩyethere kĩbandĩ nĩguo tũkahota gũtonya bũrũri wa matu-inĩ kũrĩa kwĩ gwitũ kwega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Na kwoguo rĩ, ibandĩ nĩ gũthiĩ ithiaga gwethwo, na rĩmwe nĩ gũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno ũgĩthiĩ gwetha kĩbandĩ, nĩ tondũ kĩbandĩ ũgĩthiĩ gwetha rĩmwe nĩ gũtukaga ũrĩ o raini-inĩ, rĩmwe ũikaraga ũgiginyanĩte, rĩmwe nĩ ũkũrakara tondũ ona werwo wandĩkwo mweri ũyũ kũrĩ hĩndĩ gĩkuma after one year, na wena anxiety ya kũgĩra kĩbandĩ kĩu. Na kwoguo kĩbandĩ nĩ ona gĩtioyagwo o ũguo, arĩa makĩnyitaga na makaneo mũthenya ũcio rĩ, mena bahati nene. Ndĩrenda kuga atĩa, mũndũ wĩtagwo Jakubu, Jakubu nĩ aceririe, nĩ arĩ na marĩtwa, nĩ tondũ aciarirwo akĩmenyaga marĩtwa make matiarĩ mega, na noguo ona inyuĩ nĩ mũĩ, nĩ tondũ Jakubu arĩ mũndũ wa maheni, nĩ ahenirie mamawe Labani, na no ahenirie ithe, nĩ tondũ nĩ endaga kũgaĩrwo igai handũ ha brother yake Esau. Nĩ arĩ na maheni maingĩ mũno, na nĩ Jakubu nĩ athiaga agakoni, agĩkonire ithe na agĩtwo conman, na kwoguo marĩtwa macio magĩthiĩ magĩkũraga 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 thĩinĩ wake. Koguo Koguo Jakubu oĩ we etagwo Jakubu. Jakubu rĩminĩte mũndũ wa maheni, mũndũ con man, mũndũ ũtarĩ honest, mũndũ ũtangĩhokeka. Marĩtwa macio mothe nĩmo marĩ ma Jakubu, na nĩkĩo etirwo Jakubu. Na agĩkũra kuma arĩ kahĩĩ kanini mũno, akĩmenyaga marĩtwa mau make atĩ ti marĩtwa mega, no nĩ amanyitĩte na akamaiga. Koguo angĩetirwo Jakubu nĩ amenyaga ndĩretwo Jakubu mũndũ wa maheni. Etwo Jakubu nĩ amenyaga etagwo Jakubu mũndũ ũtarĩ honest. Etagwo Jakubu akamenya nĩ con man, o hĩndĩ yothe no akoni mũndũ na indo cithiĩ. Na koguo akũrire akĩmenyaga we nĩ mũndũ wa maheni. No ũmũthĩ ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ a Ngai, ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ a Karatina, we ũrĩa ũtuĩtwo nĩ andũ ũguo tiguo Ngai akũĩ. Haleluya, Mwathani arogocwo. Ũguo tiguo Ngai akũĩ. Ngai akũĩ we wĩ wake, wĩ mwana wake mwende, we wĩ mũndũ, yani nĩ mũndũ ũmũkuhĩrĩirie mũno. Na koguo rĩ, ũmenye atĩrĩrĩ, Jakubu anyitire agĩkũraga akĩmenyaga niĩ hana ndariĩ, andũ makĩndua marĩtwa. Kwahoteka atĩrĩrĩ, ona ithuĩ twanatuana marĩtwa, ona ciana citũ, ona mĩciĩ-inĩ, nĩ kũrĩ andũ managĩa ciana na Ngai akamateithia magathiĩ mũciĩ ũngĩ, ũkaigua agĩtwo gĩthũngũ kĩmetaga bastard, atĩ mwana ũciarĩtwo nja, mwana ũtarĩ wa kũndũ kũu. Ũgacoka ũkaigua no kũrĩ metanaga foolish, we ndũrĩ mũgĩ, wĩ mũndũ mũkĩgu mũno, we mũndũ wĩ fighter, mũndũ wa mbara, atĩ itũra rĩtingĩikarĩka nĩ ũndũ wa mbara na haro ciaku. Wahota gũkorwo wĩ mũtumia kĩroko, we ũthiaga kwene kũhoya cai kĩroko na ndeto ciene, ũkerwo we wĩ mũndũ wa mũcene, a gossiper. No rĩrĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũgĩra our identity. Haleluya. Jakubu akũrire akĩmenyaga ũguo na ena marĩtwa macio mothe. Na koguo ndĩrenda kuga atĩ andũ a Ngai, wahota kwĩrwo you are an unwanted child, nĩ mwana ũtangĩendeka nĩ ona aciari amwe aitũ noguo metaga ciana ciao. Kĩroko nĩ njĩrire andũ a gĩthũngũ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũtumia warĩ na kana getagwo Kamau. Na Kamau ũyũ tondũ ndarĩ mũndũ mũgĩ, nĩ arĩ ũguo, he was a bit retarded, ndanyitaga kĩndũ gĩthomo cukuru, no mũciari wake ndamenyaga ũguo. Amenyaga atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda Kamau agatuĩkaga wa gũtongoria, ndamũtũma agathiaga handũ na ihenya. No ona ithuĩ Ngai nĩ atũrathimaga tũkagĩaga rĩmwe na slow learners icio na tũgaciĩtĩkĩra. No mũtumia ũyũ rĩ, atindaga akĩmwĩta mbũri ĩno, mbũri ĩno, we wĩ mbũri, Kamau we wĩ mbũri. Mũthenya ũmwe gũgĩkinya magĩthaka nja rĩ, Kamau akĩhana mũndũ gwĩtwo Jakubu, tondũ Jakubu nĩ amenyaga niĩ ndĩ mwĩhia, ndĩ mũndũ mũũru, niĩ ndĩ con man, niĩ ndĩ na marĩtwa maingĩ mũno, niĩ no korwo ndĩ mwana ũrĩa ũtangĩendeka nĩ tondũ wa maũndũ marĩa njĩkaga. Kana kau gakĩmenya atĩrĩrĩ, onako Kamau rĩ nĩ mbũri. Koguo magĩthaka nja mũbira rĩ, nyina nĩendaga kũmũtũma handũ ha cũwe nĩ tondũ nĩ harĩ handũ hakuhĩ mũno. This is a true story, ndĩramwĩra ti ũndũ wa maheni. Kamau magĩthaka na tũna, nyina akĩmwĩta, niĩ ndiũĩ nĩ roho ũrĩkũ wamũingĩrire, akĩmwĩta Kamau, Kamau. Kamau akĩmũrora, Kamau ũka ngũtũme. Kamau etwo handũ auge ũĩ, ngwĩciria nĩguo imwana ciĩtĩkaga. Kamau handũ agwĩtĩka ũguo agambire mee. Kamau mee. Etĩkire, augire mee nĩkĩ? Tondũ nĩ etirwo nĩkĩ? Nĩ mbũri. Kamau oe we nĩ nĩ mbũri. Mbũri ĩtagĩtĩkaga ta mũndũ ũĩ. Na tondũ hingo ciothe eragwo ehera mbũri ĩno, thiĩ na kũu mbũri ĩno. Kamau akĩgĩa na kĩũndũ kĩu thĩinĩ wake, agĩtuĩka we nĩwe mbũri. Koguo etwo nĩ nyina augaga Kamau agetĩka mee. Ũguo nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Jakubu, nĩ tondũ nĩ aigĩte ũndũ ũcio we ti mũndũ mwega. Kamau nĩ amenyire we nĩ mbũri, tondũ nyina nĩwe ũmũkuĩte mĩeri 9, nĩwe wamũciarire, no oe nĩ mbũri. Andũ a Ngai ndĩrenda kuga atĩ andũ a Karatina nĩ tũgĩaga na marĩtwa. Ndwĩre ũcio ũngĩ nĩ twĩtagwo marĩtwa. Ĩĩ, mwĩre rĩngĩ nĩ twĩtagwo marĩtwa. Marĩtwa marĩa wĩtagwo kũrĩa mũikaranagia nĩwe ũĩ. Ona niĩ nĩ njũĩ, ona nĩ njũĩ marĩa ndanatuo nĩ ciana cia cukuru. No rĩrĩ, Mwathani akauga atĩrĩrĩ ũmũthĩ andũ a Karatina, ũguo andũ makũĩ tiguo niĩ ngũĩ. Haleluya. Mwathani arogocwo. Hũrĩrai Ngai rũhĩ. Ũguo niĩ andũ marakũmenya, niĩ ndikũĩ ũguo. Niĩ ngũĩ wĩ mwana wa mũthamaki, niĩ ngũĩ wĩ mwana wakwa mwende. Haleluya. Niĩ ngũĩ wĩ mwana wakwa mũrathime. Na koguo ndũkamake, mũtumia ũikaire haha, na Ngai no agũcenjerie kĩbandĩ, ndũgarũrũkĩre wĩra ũcio ũngĩ. Ngai no acenjie kĩbandĩ gĩaku ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Ngai no agũcenjerie kĩbandĩ kĩu gĩa gwĩtwo mũtumia kĩhũngũyo, kĩu gĩa gwĩtwo single mother, kĩu gĩa gwĩtwo marĩtwa, tondũ nĩ kũrĩ andũ matarĩ mahika. No ithuĩ arĩa marĩ na athuri matirekaga mahuhie, nĩ tondũ nĩ single mother. Angĩgera harĩa mũthuri waku arĩ no amũhurie. Koguo ũrĩtinda ũkĩmwĩta single mother. Mũndũ no atuĩke single mother by choice, na no atuĩke single mother nĩ tondũ ndakĩrĩ ambarikiwo kwarĩrio nĩ mũndũ amwende. Haleluya. Bwana apewe sifa. Na kũrĩ andũ monaga tondũ nĩ wakuĩrĩirwo, we wĩ mũtumia wa ndigwa, na tondũ wĩ wa ndigwa, arĩa angĩ marathimĩtwo no marĩgũtuaga rĩtwa rĩu, nĩguo wĩ wa ndigwa, no wĩ wa Ngai mũnene. Haleluya. Mwathani arogocwo. Na koguo kũrĩ andũ maugaga, niĩ rĩ ndingĩka ũndũ ona kanitha-inĩ. Nĩkĩ? Makiugaga ndĩ wa ndigwa, itũũra rĩkiugaga ndĩ wa ndigwa, wĩra-inĩ kũrĩa ndutaga maugaga ndĩ wa ndigwa. Ũkenyarara, ĩra ũcio ũngĩ ũtige kwĩnyarara. Mwathani arogocwo. Mwĩre oya ikinya wĩgĩrĩre kĩbandĩ kĩa rĩtwa rĩerũ. Haleluya. Bwana apewe sifa. Oya ikinya ta Jakubu, ũthiĩ ũgĩre rĩtwa rĩaku rĩerũ, nĩguo Ngai akwĩre wĩ wĩtagwo ũ. Mũndũ ũgwĩtwo Jakubu nĩonire na akĩmenya, na agĩtũra oĩ nĩ kahĩĩ koru mũno. Atue kamwanake nĩ mwanake mũru mũno, o hĩndĩ ĩrĩa agimara nĩ mũru mũno, na ũndũ ũcio ũgĩtũra thĩinĩ wake. No mũthenya ũmwe nĩ aumagarire, na magĩthiĩ magĩcemania na mũraika, na nĩ mũĩ ũguo, makĩgiginyana, makĩgiginyana nginya gũgĩkĩa. Mũraika arĩ gũcarenda, nĩ tondũ mũndũ ũyũ ndaramũtiga, na nginya akiunĩka ihĩndĩ, na ihĩndĩ rĩa haha rĩ ruo mũno. Na nĩguo ndĩrenda kũmwĩra andũ a Ngai, nĩguo ũthiĩ ũgĩre kĩbandĩ gĩaku, ũcenjerio rĩtwa, wage gwĩtwo ũguo wĩtagwo, wage gwĩtwo mũtumia kĩhũngũyo, wage gwĩtwo mũthuri mũrebi, wage gwĩtwo mũthuri ũtamenyaga njĩra, ũtoĩ mbere kana thutha. We nĩ wokũgiginyana, ũthiĩ kwĩ Ngai, no mũũrie atĩrĩrĩ, Mwathani, nĩngwenda kĩbandĩ gĩakwa ũmũthĩ gĩcenjio, ũnjĩte rĩtwa rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Makofi kwa Yesu. Ũcenjerio rĩtwa. You take a step. Ti ũikare hau, ĩra ũcio ũngĩ tiga gũikara o ũguo. Tiga gũtindanĩra na marĩtwa macio wĩtĩtwo. Mũgarũrũkĩre ũmwĩre tu mũndũ wa Ngai. Marĩtwa macio wĩtĩtwo. Na inyuĩ anake, ona marĩtwa marĩa ithuĩ tũmwĩtĩte aciari. Nĩ tũrĩ anake aitũ manyuaga njohi makarara mũtaro. Nĩ tũrĩ angĩ manyuaga bangi. No nĩ tondũ nĩ twakinyire atĩ eha Njoroge tigana nake ũcio arĩ o macohi-inĩ. Ngai ona no amũcenjie atuĩke mũndũ wa bata mũno. Nĩ tondũ wa ihoya rĩaku, nĩ tondũ onawe mũciari no umagare woere Njoroge ũcio kĩbandĩ, wĩre Ngai niĩ ũmũthĩ ngwenda kũrarania nawe na nginya gũkĩe ũnjĩre Kamau nĩwe ũ. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwathani agocwe koguo. Bwana asifiwe. Ĩĩ, mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arenda atĩa? Arauga atĩrĩrĩ, gũtiramakania marĩtwa marĩa wĩrĩtwo itũũra-inĩ nĩ aciari aku arĩa magũciarire, ona nĩ mũthuri waku. Nĩ kũrĩ athuri metaga atumia ao matirĩ hakiri, na atumia acio no mamarugagĩra. Kaĩ ũkĩrugĩrwo na kũhũrĩrwo nguo nĩ mũndũ ũtarĩ hakiri? Bwana apewe sifa. Nĩ ũkũrugĩrwo nĩ mũndũ ũtarĩ hakiri? Mũndũ ũtarĩ hakiri ndoĩ nyũngũ, ndoĩ mwaki, ndarĩ kĩ, nĩ gũthiĩ athiaga na bara. No we wĩ nyũmba ĩno rero ndũrĩ hakiri. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ mũtumia, it is you to go to change your name, your ID, identity card. Mũcemanie na Ngai mahoya-inĩ. Haleluya. Jakubu magĩkĩgiana, makĩgiana. Twathomerwo wega mũno nĩ kairĩtu karĩa gakwa. Magiana rĩrĩa onire gũtigũkĩa, mũndũ nĩ acarendire. Na akĩmwĩra, Niĩ ndĩrenda kũmenya wĩtagwo atĩa. Jakubu rĩ, tondũ nĩ amenyerete gwĩtwo mũkora, nĩ amenyerete gwĩtwo kĩrĩtwa kĩrimũ, nĩ amenyerete gwĩtwo wewe wa gũkwo nake, nĩ amenyerete kwĩrwo we wĩ conman. Ona after kũgiginyana nginya gũkĩa, orio nĩ Ngai augire atĩrĩrĩ, I am who people say I am. Niĩ rĩ, nĩ niĩ Jakubu ũrĩa andũ manjĩtaga. Ndĩ Jakubu ũrĩa andũ manjũĩ. Ngai akĩmwĩra aca, you are not Jacob, you are not splatter, you are not that liar, you are not a conman, but you are a Israel. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Akiuga wewe ũrĩtagwo Israeli, bũrũri mũrathime, bũrũri wa Ngai, andũ a Ngai, andũ mendekete. Mwathani arogocwo. We wĩikarĩte hau, we wĩikarĩte hau, ona ithuĩ tũikarĩte igũrũ, no korwo tuonaga atĩ tũtangĩendeka. You are a child of destiny. Mwathani arogocwo. Wĩ mũndũ wa Ngai, Ngai mũnene. Tiga kũmaka nĩ marĩtwa macio ũretwo, tiga kũmaka nĩ ibandĩko icio ũbandĩkĩtwo, nĩ cia kahinda. We nĩ ũgũthiĩ gwetha o ta ũrĩa tũthiaga kwa registry. Ta rĩu kũngĩrwo andũ mũndũ atete kĩbandĩ haha atĩ na kĩrĩ kũrĩa karatina ya kĩanda, ũkuona mũndũ ekĩrĩte kĩratũ athiĩ ethe. Nĩkĩ ũtarenda gwetha kĩbandĩ kĩa matu-inĩ gĩa kũgarũrĩrwo mũtũrĩre? Haleluya, tũgarũrĩrwo mũtũrĩre. Jakubu agĩkĩrwo nĩ Ngai. Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũmenye wĩ wakwa rĩ, ona nĩ ndĩngũthurĩte rĩ, we gũtirĩ hĩndĩ ũgatuĩka wa mũico. We maũndũ mothe nĩ gũtongoria ũrĩtongoragia. Haleluya. Ya kerĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, na tũkuona thĩinĩ wa Deuteronomy 28, ya kerĩ akĩmwĩra you are above not beneath. We wĩ mũndũ wa igũrũ, tigaga gwĩtua mũndũ wa thĩ. Tera ũcio ũngĩ, tigaga gwĩtua mũndũ wa thĩ. Ũkĩrĩ na Ngai mũnene, andũ akai. Ithe ndũrĩ wa Ngai mũnene. You are not just that somehow. Andũ no makuone ũtarĩ ciringi, andũ no makuone ũtehumbĩte wega, andũ no makuone ta ũtarĩ mũtwe mwega. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ hihi ya maũndũ marĩa mwĩkaga. Wahota gũka haha ũhoe Ngai ũkĩaragia na nĩmĩ, ta kũrĩa gwitũ nĩ twaragia Mwathani atũteithia. Mũndũ akauga atĩ nĩ ona wa wacira ndakoragwo na mũtwe. Ti mũtwe ũtarĩ, nĩ kũiyũrwo nĩ wega wa Ngai. Koguo we wĩ mũndũ wa bata mũno. Ndũgecirie atĩ tondũ ndũrĩ na nyũmba nene, ndũrĩ na ngari nene, ndũrĩ igweta atĩ wĩ wa tũhũ. Ndũrĩ wa tũhũ. You are a child of the Most High God. Clap for Jesus. Ĩni, ũkĩrĩ wa Ngai mũnene. Agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, you are a chosen for this generation. We wĩ mũthure. Mũndũ wa Ngai, we wĩikarĩte hau nĩkĩ gĩtindaga ũtindaga ũkĩnyarara? Niĩ ona ndingĩcabu Ngai, ona ndingĩthiĩ gĩkundi kĩna, o tondũ nĩ nderirwo. We ũkĩrĩ wa Ngai na wĩ mũthure. Ndwĩre ũcio ũngĩ wĩ mũthure. Bwana apewe sifa. Na gũthurwo to nginya ũke ũtuĩke elder. Gũthurwo to nginya ũke ũrũgame haha. O mũndũ ena kĩheo gĩake. Mwana apewe sifa. Ithe mũtirona andũ makĩina. We wĩ mũndũ mũthure, no korwo ũtũraga ũikaraga hau ũrĩragĩra kanitha. You are a chosen generation. We wĩ mũndũ mũthure. Akĩmwĩra we wĩ mũndũ mũthure. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ, you are part of royal priesthood. We wĩtanĩtio na andũ arĩa moĩkaine. Ta rĩu rĩ, kũngĩkorwo kwĩna mũndũ ũmwe haha kacini ya Uhuru, our president, akuga I am from the house of the priesthood. Niĩ nyumĩte kwa andũ arĩa mĩciĩ ĩrĩa. Bwana apewe sifa. Nĩ akũhutĩka. No we wĩ wa Ngai, arakwĩra niĩ we wĩ wa rũrĩrĩ rũthure, rũrĩrĩ rwendeku. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ, you are peculiar treasured. Niĩ ngwendete mũno. Wĩ wa mwanya. Ndwĩre ũcio ũngĩ wĩ wa mwanya. Ĩ gũtiramakania marĩtwa. Mwĩre gũtiramakania marĩtwa. Ona Jakubu nĩ acenjeirio kĩbandĩ gĩake agĩgĩtwo Israeli. Ĩ we nawe, mũndũ mũkũre, mũndũ mwende, mũndũ mũrathime, mũndũ ũĩkaine, tiga kwĩnyarara, tiga kuga ndũgũtungata nĩ tondũ nĩ waheirwo marĩtwa macio. We wĩ mũndũ mũkũre na mũndũ mwendeku. Mwathani arogocwo. Na tũgĩthoma thĩinĩ wa Chronicles nĩ mũĩ 4 ũhoro wa Jabezu. Jabezu arĩ mũndũ warĩ na ruo mũno kũrĩ mũciari. Aciarirwo na agĩciarwo na ruo mũno, no nake ndaikarire o hau nĩ tondũ nĩendaga Ngai amũrathime. Nĩ amwĩrire Ngai, niĩ njenjeria rĩtwa rĩrĩ rĩa ruo, ũndathime na ũnjararamĩrie mĩhaka. Ngai matũ make nĩ maiguaga, Ngai maitho make nĩ monaga, Ngai ngoro yake nĩ nene, nĩ yamũkagĩra. Kana wĩ mũthomu kana ndũrĩ mũthomu, kana nĩ ũĩ kwaria kana ndũĩ kwaria, nĩ tondũ wĩ mwana mũthure. Jabezu akĩararamĩrio mĩhaka. Jakubu augire ndikuma haha ũtandathimĩte. Jesu ndahoya ũtandathimĩte, hoya kũrathimwo nĩwe, haha ũtandathimĩte. Ona ithuĩ no twĩre Mwathani ũguo. Nĩ njĩtĩtwo marĩtwa mũno, nĩ bandĩkĩirwo igenyo mũno, ona ngahanana na marĩtwa macio, nĩ tondũ Jakubu ahananĩte namo, tondũ akũrire oĩ ũguo nĩguo andũ maugaga, nake agĩkũra oĩ ũguo andũ maugaga nĩguo atariĩ. Ũmũthĩ ũrĩa wĩtagwo nĩ neighbor yaku, ũrĩa wetirwo nĩ babaguo, no korwo babaguo agwĩtire na ndarĩ ho, my brother, my sister, tathiĩ kwĩ Jesu wĩtie, mwĩre nyonia kĩbandĩ gĩakwa, ndetirwo ũũ nĩ baba na ndarĩ ho, anjĩtire mũgũrũki, anjĩtire we ndũrĩ kĩene, na no korwo nĩkĩo ndũraga itarĩ kĩene. Tathiĩ kwĩ Jesu, ũka kwĩ Jesu, mũthĩ ũmwĩtĩkie, tondũ arĩ haha, nake kuga njũ tũgake na mũno mũno ma twagirio gũcoka kwagana, tũtũre nake tene ona te. Jakubu ndarĩ mũndũ mwega, ciĩko ciake itiarĩ njega, no nĩ athire kwĩyethera kĩbandĩ. Ngĩrĩkĩrĩria ndagĩka igĩrĩ, nĩ twathoma ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jefutha. Jefutha ahikirwo nake nĩ nyina, na kũrĩa ahikire kũu nĩ kwagĩirwo ciana ingĩ, na nĩ kwarĩ ciana cia arũme kũu. Nawe tondũ okire na nyina nĩ mamũnyararĩte mũno, na makĩmwĩra we gũkũ ndũgũikara, gũkũ ũtakĩrĩ na kamũhari ka mũgũnda, gũkũ ũtakĩrĩ na mburoti, gũkũ gũtakĩrĩ indo ciaku, we kĩrĩ gũka wokirwo na kwanza rĩ twathomerwo, niĩ rĩtwa rĩu ndiendaga kũrĩgweta, amamwĩtire ciana cia mũmaraya. Mwana makĩmwĩta wĩ wĩ wa mũmaraya, gĩthũngũ gĩkauga a child of prostitute. Mũmaraya nũ? Nĩ mũndũ ũthiaga kwĩendia mwĩrĩ wake nĩguo agĩe. Na no korwo agĩtirwo mũmaraya, na no korwo situation ĩrĩa arĩ nĩyo atuĩke ũguo. But Ngai ndagire gũtirĩra mũndũ ũgwĩtwo Jefutha ũthiũ. Haleluya. O ũcio maingatire nĩ athire akĩgĩa na andũ angĩ. Ndĩreciragia ũtukũ ngĩmeditate kiugo gĩkĩ, arĩa athire aingatwo tondũ ndakĩrĩ na andũ ao, ndoĩ mamawe, ndoĩ cũcũwe, athire street-inĩ agĩcemania na street families. Makĩgĩa ndũgũ, magĩikarania, na magĩa ndũgũ magĩikarania, na magĩtuĩka andũ marĩaragia maũndũ mamwe, hihi matongoretio nĩ Jefutha. Gatagatĩ-inĩ kau Jefitha agĩtwo, nĩ gũkũgĩa mbara, nĩ gũkũgĩa haro, na gũtingĩhota kũrũo ũtarĩ ho. Andũ a Ngai, ndĩrenda kũmwĩra atĩa? Nĩ ũrĩtagwo marĩtwa, nĩ ũrĩtagwo mwana wa mũmaraya, onawe nĩ ũrĩtagwo, nĩ ũrĩtagwo mũtumia kĩhũngũyũ, mũthuri ũtarĩ, no rĩrĩa Ngai arĩgũtirĩra gĩthithi ũrĩgĩragwo gatagatĩ kao. Haleluya! Ndũhũrĩre Ngai rũhĩ. Ũrĩgĩragwo gatagatĩ-inĩ kao, ũkambarario. Ũtheri wa karĩma-inĩ, na ũtheri ũcio waguo ngoro yakwa, tondũ Mwathani e thĩinĩ. Tũrũgame. Mĩrũri ya riũa, ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro. Jesũ andirĩra gĩthithi, kĩehano gĩgathira, kũgũithia kĩeha tĩri-inĩ o ta nguo ndenũku, ũhumbe gĩkeno gĩaku otage ũgũkũgĩa ũcio wa igũrũ kũu meciria ma ngoro yakwa nĩ maũcothereirie ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro. Jesũ andirĩra gĩthithi, kĩhano gĩgathira. Haleluya! Ũguo nĩguo Mwathani araturirikania mũthenya wa ũmũthĩ. No korwo we wĩtagwo mwana mũciare na kũu nja ũgathinĩkanio, no korwo wĩ mũtumia ũrumagwo nĩ ũndũ wa mwana ũcio wahikire nake, ndũkamake. Jesu no arĩtira gĩthithi, arĩendeka ta Jefitha ũcio waingatĩtwo na agĩcoka akĩoneka nĩ mũndũ wa bata. No korwo twĩ haha tũhetwo marĩtwa ta mau ma Jakubu, marĩtwa macio magatũgirĩrĩria gũtungata wĩra wa Ngai, nĩ tondũ nĩ werirwo, tondũ nĩ wonirwo, tondũ nĩ wekire kĩũndũ kĩu gĩgĩtũra thĩinĩ waku, gĩgĩkũnyitithania ũũ ta nguru, ũkaremwo nĩ gũtungata Ngai. Ũmũthĩ Mwathani arauga atĩrĩrĩ, ũthiĩ kwĩ Ngai nĩguo akuonie kĩbandĩ gĩaku. Na twauga atĩ Mwathani erire Jakubu, we ndũrĩ Jakubu, we wĩ Isiraeli, wĩ mwana wakwa mũthure, mwana wakwa mwende, wĩ mwana wa prince, your destiny is here. No korwo wĩ haha na wanagerera maũndũ ta macio, no nĩ wetagwo marĩtwa magakũhinyĩrĩria, ona akaremwo gũtungata ona gwaku thĩinĩ wa nyũmba, ona itũũra-inĩ rĩmwe ũkaremwo nĩ gũthiĩ ona nginya maombolezo kana kũrĩ andũ arĩa angĩ, nĩ tondũ nĩ magwĩtaga rĩtwa. Ndũgatũre o hau mau wetirwo, brush them off, see Jesus Christ, na nĩguo arĩkwĩraga, "You are my child, you are my prince, wĩ mwende mũno." Tiga gũtũra nderirwo, ndekirwo. Mũreciria twĩrĩtwo maigana tũgĩgakinya haha na njuĩrĩ ciyũire mbuĩ? Twĩrĩtwo maigana, ona mamwe ũtangĩenda kũigua, no tũgatungata Ngai because We know our destiny. Haleluya. Akorwo wĩ hau no woye guoko na igũrũ tũhoe, nokorwo wanerwo wanerwo marĩtwa mau tũtirenda ũtwĩre no we no guoko kuoya ona tũtigũgwĩta haha mbere. Then we pray together nĩ tondũ nokorwo ũguo nĩguo Ngai atũmanĩte. Thimu yanyu ndĩrarĩ ĩno, it was changed by God. Kwĩ mũndũ hau ũkwenda tuoe moko na igũrũ tũhoe? Rekei tuoe moko na igũrũ ithuothe tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wekĩrwo. Tuoe moko na igũrũ, tuoe moko na igũrũ ithuothe nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ metigagĩra atĩ tondũ nĩ ndĩronwo. Rekei tuoe moko na igũrũ. We nĩ ũĩ marĩa wanetwo, we nĩ ũĩ ũrĩa wanerwo magatũma ũraihĩrĩrie Ngai. Rekei tũhoe. Haleluya. Jehova, twakupa sifa, twakupa shukrani, ni kwa maana we ni Mungu na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Nĩ wega Ngai nĩ gũtũririkania ithuĩ tũrĩ ciana endeku mbere yaku. Wewe nĩ ũtũthurĩte tũrĩ a Ngai mũnene, na tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ithuĩ tũĩ tiga we wiki. Oguo wacenjeirie Mwathani mũndũ ũgwĩtwo Jakubu kĩbandĩ gĩake rĩrĩa okire kũgiginyana nawe tukũ nginya gũgĩkĩa. Ũguo nĩguo tũkwenda Mwathani tũkiuma haha thĩinĩ wa mahoya tũgiginyane nawe Ngai, nĩguo marĩtwa macio twetirwo ma Jakubu, ma maheni, ma kũrumana, ma njukũ, marĩtwa moru. Ngai witũ mwega, ũtũririkanie rĩngĩ atĩ ithuĩ twĩ Isiraeli. Gatagatĩ-inĩ gaitũ nokorwo kũrĩ andũ manarĩra, manaigua maithori, manaconoka nĩ tondũ wa marĩtwa, na tondũ Mwathani we ugaga nĩ ũgarũragĩra mũndũ mwĩhia, tũgarũrĩre mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩguo Mwathani twĩtĩkĩrĩke tũtuĩke andũ aku. Tũke nĩguo Mwathani Ngai witũ mwega ũtũthambie twĩtĩkĩrĩke na marĩtwa maitũ, ithuĩ tũtuĩke ciana ciaku kũna, we ũtũnyitĩte guoko na ũgatũtongoria. Ririkana ndungata ici ciothe o hamwe na niĩ, aya tuoete moko na igũrũ Ngai. O mũndũ o mũndũ nĩ ũĩ marĩtwa, nĩ ũĩ kĩgenyo, nĩ ũĩ ona mathĩna, ona nĩ ũĩ ũru ũcio mũndũ ũcio akoragwo naguo. Ngai, ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, rĩtwa rĩu inene rĩkũraga maũru, ũkũre Mwathani. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũkwenda kũhonoka, roho waku ũmũrũmĩrĩre, ũmwehererie guoya, nĩ athiĩ kũrĩ athuri, nĩ athiĩ district-inĩ aumbũre, na nĩguo Jehova Ngai amenye we ndahanaine na marĩtwa marĩa etĩtwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ũnyite na guoko njikarage nawe.